tuterete guku titako kumago. Tugiuke tuterete guku titako kumago. Tugaga ukatwaranirie ni njitagwo Kimani wa Emma ni ndareke guka thiini wa kwaraniria tugareke twaranirie ndira tukerane muthenya umuthi ari muthenya mwega muno makiria ngia witu atunengerete muthenya wina ukuite wega waguo. So thank you very much ntando waku mwireri we wi hari uratwirorera we wi hari muciini we wi hari wira-ine waku na ni njui otore tamutugo otore tukoetwo tugika muthenya umuthi kuma wa ithurano kana ni hindi ria andu meguthiaga gwicagura ngano na thawani na gwicirio nawe ni utwikire wa gukorwo wi responsible na we wathi wathura mutongoria uri urenda wathi wacagura kire ureriri no thiko ici andu ingi ni macanukite Akenya ni macanukite. By the way, this election by the way it is one of the best kana ni githurano kiria gietereirwo muno thiini wa history ya Kenya. Thiini wa history wa Kenya kindu kiu ni andu ni metereire na njira nene muno makiria. Ndiwe kana we hindi ciothe we wanaikara gugecurania kari ate guthiaga tondu iguaga mara gagithurano ni kirairwo mara agakiaga ni kurekirwo na by the way all those techniques na gutiri mundu no mweteru kuringana na uria thuthuria turathi na mbere gukimurika ithu ta njung'wa toru mohoro mara turathi na mbere tukimurika gutiri kindu kana undu wikikite gatagati-ini ati gwakora ati kwina wici thirikari na thaa ici kana kamiti ya ABC ni irutire muno kuhungura kana wewe na kawara gaku tondu gutikiaga notorious ringi kuri andu aria mathukagia ndumi tondu ni nguonaga ngina online ndio kana wewe ni ucamanirie nacio ati angaki kwina ngari yumirite bata ndukumira from 6 ngina 3 o nigetha kuguoyohia andu nigetha matigathi na we mu Kenya ni wega muno ni gucanuka na ku understand na kugena understanding ya ati githurano giki no nginya githurano no nginya rita riri gutiri ni kumira rita riri no nginya ngithie gucagurana ona ni njukirire tene na ndathi na ndacagura ndacoka wira-ine wakwa koguo ni wekire wega we ni gucagura rukira twetereire ndu ni andu maturie nyarire ciao mere Ngai riu muthamaki mwega riu tondu twacagura atongoria riu ni turakuhoya nawe utucagurire riu uri urenda we na thank you very much na ndu wakora kwina andu tacio mumiraga tundu-ini wanakora kuri andu mareha tumihinga na most of them ni andu aria wiguaga they exaggerate things. Ndiu kana wana kwa wina arata tacio mathia maka exaggerate kana ukaigua mundu ucio kindu kiria aragwetherera ri ni kindu na uramenya atiriri tikiaho no ni gikuguoyohagia. Ndiu kana wana kwa in that situation wakora ati hindi ciothe rire wathi tu andu acio mera gohoro igi mekwiragwo ati mutikaumire kwina muno kwiragwo kuria Murang'a Kiharu ati kwina ngari ciumirite na andu matikaumira from 6 isipokuwa ni uria media cingihite na twahota ku declare na kwira andu ni